Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩa mathũkĩirio indo ciao nĩ mĩiyũro ya maĩ mwena wa Lamu, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria irio hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro. Ĩndĩ kwĩrutĩra kwao gũtirĩ kũraciara maciaro amu ngari iria iratwara indo icio no kũremerera iraremerera ndoro-inĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhinga bara cia kũingĩra icagi-inĩ. Gĩcagi kĩa Lams mwena ũcio wa Lamu nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ihutĩtio mũno nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na kũhingĩrwo bara ciothe cia kũingĩra gacagi kau, noguo ngari kũringĩrĩrio kũgera njĩra ndaihu nĩguo gũtwara ũteithio. Rĩrĩ maĩ mathiĩte na mbere kuongerereka na kũnyihia mwĩhoko wa gũkinyĩrio hamwe na neti cia rwagĩ kũrĩ arĩa mahingĩrĩirio gacagi-inĩ kau. Gũkinyĩria rĩu mũigana wa andũ 4,000 nĩo marĩkĩtio kũhutio nĩ mĩiyũro ĩno ya maĩ mwena ũcio wa Lamu. Namba ĩno ĩkĩrĩkana gũkorwo ĩkĩongerereka kuona mbura ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kũgũa. Kaunti iria ihutĩtio mũno nĩ mĩiyũro ĩno ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kaunti cia Mombasa, Garissa, Tana River, Makueni, Marsabit, Kilifi, Kwale hamwe na ingĩ nyingĩ, kũrĩa makĩria ma mĩciĩ 80,000 irĩkĩtie kũhobanĩrio nĩ maĩ na ikari gũthamio nĩ maĩ macio. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wajere.